Atongoria aya maugite kungituika ambunge nio magathura prime minister gicigo gia gatagati wa bururi gitikinyanirie namba ya ambunge aria marabatarania na koguo kwaga mweke wa kuruta prime minister. Angikorwo ni kurikorwo na kaundu karicenjio rekei twitikire gukorwo na mundu one man one vote. Uguo no uguo turikorwo tukihota kugaya indo iria igayagwo nigetha tuhote gukorwo tukigana na andu aria angi. Rĩrĩa tũgeetĩkĩra prime minister athura gũkũrĩa bunge ithuĩ tũriganĩrwo nĩ gũgatongoria bũrũri ũyũ tene na tene. Oho atongoria nĩ maugĩte ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari kũrĩ icigo cia ũmbunge nĩ wagĩrĩire kũrorwo werũ kuona kwĩna icigo cia ũmbunge nene kũrĩ iria ingĩ na mbeca magayagĩrwo ũndũ ũmwe, ũndũ ũrĩa ũhĩngaga icigo imwe gũkinyĩrwo nĩ motungata ma bata nĩ mbeca kwaga kũigana. Sharing of resources tondũ akorwo nĩ gũkũ tũrĩ gĩikaro kĩa Mwea ndauga tũrĩ andũ 237 no ngĩthiĩ kaunti ya Lamu ni less than 200,000 warora ukona resource ndĩragayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ equal representation nigetha tuongererwo mbeca cia gũka kũruta wĩra wa development thĩinĩ wa Kirinyaga. Nĩ morĩtie thirikari ĩkĩra hinya harĩ kũhũrana na ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ gũkũ atongoria amwe magĩũkĩrĩrwo nĩ kũiya mbeca cia mũingĩ kwĩguna o ene handũ ha gũtungatĩra mũingĩ. Bũrũri ũngĩaga ungumania services ciothe andũ nĩ meka atĩa? Ũrĩthiaga thibitarĩ ũkanyua ndawa, ũrĩthiaga ofici-inĩ ũkabingĩrwo gũtirĩ kũndũ ũkabĩngĩcwo. Mekwaragia mathiko-inĩ ma Tabitha wa Kagio Kang'ara ũrĩa nĩ nyina wa mũrĩithi wa Kang'ara ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Kirinyaga na noe patron wa mashabiki ya session ya Inooro FM. Viongozi wa Kirinyaga muje pamoja. We want unity in Kirinyaga. Hatutaki vita ya viongozi. We want development in Kirinyaga. Hatutaki mambo mengine. Tunataka barabara ziwe sawa, maji, stima, lakini hapana vita. Ngai mweke maundu mega handu-ini ha Royal Media Services kurutia oraha chairman Dr. SK Macharia, Vice Chairman, Gathoni wa Macharia, MD wa Ruru wa Shira, na arĩa othe maramataga tutongoretie director witũ wa radio program Fred Afune. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega tũgũtũmĩtwo tũke tũrũgamĩrĩre ceceni haha nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa Kang'ara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui. Special permission